Mushine kwa mũnini wa President William Ruto mwena wa Karen ni kwarekereirie ndumiriri ya kwandira mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ta mũtongoria ũrĩa ũgakorwo akĩrũgama ta mũnini wake akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president wa gatano wa bũrũri. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Rigathi akĩiyũkia ithenya rĩake rĩerũ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza augĩte nĩ harĩrĩirie kũrutithania wĩra na Ruto nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri, gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra o hamwe na gũkũria sekta ya ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũtigĩra arĩmi nĩ marona baita ya wĩra wao. The ambitions of many Kenyans are frustrated and cut short owing to the criminalization of enterprise. We must free the work environment and enterprises, big or small, from harassment, seizure of goods, and prohibitive fees. I cannot wait to work with you, Your Excellency, on the guaranteed minimum return for our farmers. Atongoria ngwatanĩro ĩno maugĩte mathaa marĩa marahũthĩrire kwambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko nginyagia thaa 7 cia ũtukũ magĩthugunda nũ gũkorwo mũnini wa Ruto, matinorĩra kuona nĩ marahotire gũthura mũndũ wĩna ũhoti wa kũiyũkia gĩturwa kĩu na kũrutithania wĩra na Ruto. Now we have reached that point where collectively we own a decision, we own a process, and we shall now rally behind the Kenya Kwanza presidential candidate and the entire alliance with Rigathi Gachagua as the running mate. We have fought together in the trenches, we have served together, and therefore you have one corrective duty. And the duty is to ensure that on 9th of August this year, Kenyans will no longer wake up in suffering and pain that have been occasioned by this administration. It is not in vain that we spent those hours, and that going forward, those of us now, the Honorable Duale is here, knows that we have very few days and we must now go to the villages. Mbere ya Rigathi acagũrĩtwo, atongoria 6 a ngwatanĩro ĩno nĩo marendekithĩtio kũiyũkia gĩturwa kĩu arĩ hamwe na spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ, seneta wa Tharaka Nithi Professor Kindike Kithule, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mũmbunge wa Kandara Alice Wahome, na atongoria aya maugĩte nĩ maiganĩire na itua rĩa gũthura Rigathi. I will stand with you, I will support you, and together with the party leader and the Kenya Kwanza coalition, work on mobilizing not just Mount Kenya but the rest of the country to make sure that we bring the presidency home. We were all engaged, and especially the leaders from the Mount Kenya region and the generality of the leaders of Kenya. And the choice that we have before us today is not purely the choice of His Excellency the Deputy President. It is the collective choice of the leadership and the population of the people of Mount Kenya region. Wĩra wa mbere ũrĩa Ruto ahete Rigathi nĩ kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ngwatanĩro ĩyo nĩguo kũhungura kaunti itiganĩte igĩthũrimaga harĩa ũtonga wa kaunti icio ũkinyĩte na ũrĩa ũngĩandandũrwo. We will have a program so that we can conclude on our economic charters. So, my good friend Rigathi Gachagua, the team here of party leaders and I expect you to hit the ground running so that Kenya Kwanza can be ready to govern day one when we get into office. The trust and confidence you have shown in me is a privilege, and I'll do my very best to live up to those expectations. Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down.
Thutha wa kurekia mihango ya guthura Rigathi Gachagua ta mũnini wa Ruto, riu atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte gĩbarũa kĩrĩa matigĩtwo nakĩo nĩ kũnyitana hamwe na kũhungura kaunti itiganĩte makĩhũra kambĩini cia kwendia kĩoneki kĩa ngwatanĩro ĩno itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana atongoria othe arĩa magathurwo kuma kũrĩ MCA nginya president magakorwo maumĩte ngwatanĩro-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.